Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ nĩ ya Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire, gocai Mwathani. Twĩtĩkĩre tũikare thĩ kana tũturie ndu na tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa gwĩtheria. Gĩcunjĩ kĩa mbere, Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ. Maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Amen. Mwathani citũ twakũhoya. Twĩtĩkĩre tũrũgame tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, Ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ, Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hingo ciothe Ũtatũ Mũtheru no ũmwe. Haleluya. Twĩtĩkĩre tũikare thĩ tũtanathiĩ hau hangĩ, twĩtĩkĩre kũnyitanĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya, ihoya ritũ rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 13 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, twĩhandage kũna ũhoro-inĩ wa kũheana harĩ we, tũteithie tũgĩe na ngũrani na Afarisai na twage mwĩyendo, ĩndĩ tũtuĩkage aheani na iganĩri, ningĩ atĩ tweheragie matũgucagia na thutha nĩguo tũkũrũmagĩrĩre tũrĩ ehokeku matukũ-inĩ maitũ mothe. Na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Waraka kuma ibuku rĩa Efeso 6 mũhari wa 10 nginya mũhari wa 18. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, o na mahinya, o na arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, o na mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiiria mũthenya ũrĩa gũkarũrete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ga ũthingu, o na mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega ũũru, na ningĩ ĩkĩragai gĩtukũ kĩrĩa wa Ngai, o na kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na Roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene, mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nyendire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwe. Ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkakwe. Ngũtũra ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda, ngũtũra ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda, ngũtũra ndĩmũinagĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkakwe. Mlangoni pa moyo amesimama, amesimama pale, amesimama, amesimama, umkaribishe sasa, umkaribishe mwana wa Baba wa upendo, umkaribishe, umkaribishe moyo wako kwa Bwana, fungulieni, fungulieni asikuwa Mkubali rafiki, Roho atafariji, naye atakutunza. Fungulieni, fungulieni, usikie sauti usikie, uyachague mambo mambo ya Bwana, mambo ya Bwana, ufungue mlango, usimwambie bado jina lake tumaini, jina la Bwana, jina la Bwana, na ufungue moyo, fungulieni, fungulieni, utapewa msaada. Msaada wetu, msaada wetu, uzuri uta Thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na nĩ ndahoe, nĩwarĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ, ndatũraga ndĩ ngombo ya mũcukani, ngakĩrutaga mawĩra maingĩ ma tũhũ. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na nĩ ndahoe, nĩwarĩhirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ, ndatũraga ndĩ ngombo ya mũcukani, ngakĩrutaga mawĩra maingĩ ma tũhũ. Thirĩ nĩ mũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo ndĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukano gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kaibarĩ. Gwakĩaga gũgatukana ndihurũke na ihoru, ndatũraga mĩhang'o-inĩ ikeno cia thĩ. Gwakĩaga gũgatukana ndihurũke, wĩra mũingĩ ndarutire ndwarĩ umithio, ndatũraga na maithori kĩeha na ihoru. Thirĩ nĩ mũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo ndĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukani nĩerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kaibarĩ. Mũthenya ũmwe nĩndaiguire kayũ ka Jesũ, ũtige nduma na kĩeha ndũke kũrĩ niĩ, ndaguraririo ngĩũragwo ithenya rĩaku, nĩgĩkũrĩhĩra thirĩ ndumio ngombo-inĩ. Mũthenya ũmwe nĩndaiguire kayũ ka Jesũ, ũtige nduma na kĩeha ndũke kũrĩ niĩ, ndaguraririo ngĩũragwo ithenya rĩaku, nĩgĩkũrĩhĩra thirĩ ndumio ngombo-inĩ. Thirĩ nĩ mũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo ndĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukani nĩerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kaibarĩ. Thirĩ nĩ mũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo ndĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukani nĩerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kaibarĩ. Twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũigue ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko, kwambĩrĩria mũtheru Mariko mũrango wa 1 kwambĩrĩria mũhari wa 21 nginya wa 28. Mũtheru Mariko mũrango wa 1 kwambĩrĩria mũhari wa 21 nginya wa 28. Magĩgĩthiĩ Kaperinaumu, nake o mũthenya wa thabatũ wakinya agĩtonya thunagogu akĩgwata kũruta andũ ũhoro, nao makĩgega nĩ ũhoro ũrĩa arutanaga, tondũ amarutaga ta mũndũ wathanaga na ti ta andĩki marũa. Na ihinda o rĩu kũu thunagogu yao gũgĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna ngoma thũku, nake akĩgũthũka akiuga, ũhoro witũ nawe ũkĩrĩ ũrĩkũ we Jesũ wa Nazarethi? Nĩ ũkĩte gũtũnina? Nĩ ngũĩ nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Nake Jesũ akĩmĩkania akiuga, kira na ume thĩinĩ wake. Nayo ngoma ĩyo thũku yamũthiora na yakaya na mũgambo mũnene ĩkiuma thĩinĩ wake. Andũ othe magĩkĩgega magĩitĩka kũũrania atĩrĩ, ũguo nĩ atĩa? Nĩ ũhoro mwerũ ni ũyũ? Ngoma thũku onacio aciathaga na hinya na ikamũigua. Nayo ngumo yake o hingo ĩyo ĩkĩhunja guothe, ĩkĩiyũra bũrũri wothe wa Galili wa mwena ũcio. Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa Kristo. Twĩ mweri-inĩ wa kenda na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ thikũ icio ithathatũ ihĩtũkĩte tiga nĩ Ngai tũtingĩhana ũguo tũhana. Mweri-inĩ wa kenda tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa mbara cia kĩroho na nĩ niĩ ngũkorwo ngĩmũhe kiugo kĩu na nĩ tũkwenda gwĩtĩkia atĩ mwathani nĩ agũthiĩ na mbere gũtwarĩria o ta ũrĩa twarĩirie kuma rũcinĩ na hihi ona makĩria. Amen. Na tutanaigua kiugo kĩa Ngai nĩtũkwenda kũnyita ũgeni arĩa matũtongoragia thĩinĩ wa kũgoca na gũthathaiya mũke mũtũtongorie twĩke ũguo tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Karibuni sana. Mwathani agocwo, rekei tũhũre rũhĩ nĩgetha tũinĩre mwathani. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, urogocwo Ngai wa Ngai ciothe, urogocwo, urogocwo Ngai wa Ngai ciothe, urogocwo Ngai wa Ngai ciothe, urogocwo, urogocwo Ngai wa Ngai ciothe, urogocwo, twagũtĩa Ngai wa Ngai ciothe, twagũtĩa, twagũtĩa Ngai wa Ngai ciothe, twagũtĩa, wĩ mũtheru Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũtheru Ngai ciothe, wĩ mũtheru Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũtheru, ũrugĩrwo Ngai Ngai wa Ngai ciothe, wĩ Kristo, ũrugĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, ũrugĩrwo Ngai wa Ngai ciothe, twakũgoca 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 Ngai wa Ngai ciothe, twakũgoca. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga Imanueli Jesũ nĩkĩo ndingĩriganĩrwo haha kuga Imanueli Jesũ nĩkĩo niĩ ndatũire tana Erikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona gacikanjũria noyũrakagĩra nĩkĩo ndingĩriganĩrwo handũ haha nĩkuga Imanueli nĩkĩo niĩ Imanueli, nĩkĩo ndoiga, nĩkĩo niĩ. Emmanuel we ikio gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩta cio haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire ĩningĩriganĩrwo kwĩ baba ĩniĩ Emmanuel ĩwe ĩkĩo niĩ nĩndona gwaku kũrĩ umithio wĩikaraga-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni kũhonia arĩa ahotu kũhubanĩrĩria ire ngumo yaku ĩrahunja ĩ ndigĩriganĩrwo ĩ baba ĩ baba Emmanuel ririkane niĩ ndigĩriganĩrwo baba Emmanuel ĩkĩo niĩ ũhoro wa muoyo ndithanganagia tondũ mũnjĩtĩri muoyo na iria ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio oigire wothe ũrĩa mwĩho kete niĩ ngakena atĩa hĩndĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro uo menya kũna tũtha niĩ na nda Ĩtitherũ nĩndĩrirĩirie mũno kana rĩtarĩ hinya no Mwathani Jesũ angwete gwakwa caitani ndehota no Mwathani Jesũ angwete ngakena atĩa hĩndĩ ndamuona Jesũ na ndaigua coro ruo niĩ niĩ na nda ngakena na ndĩmũgoce Jesũ namenya atĩ ndĩ Pigia Bwana Yesu makofi. Nĩ tũgakena twatorania to Ngai nĩ egũtũtongoria nĩ egũtũkinyia kũu. Ĩra Ngai nĩ wega, thiĩ mbere ciake, mũhoe, ũmũcokerie ngatho, tũkĩhoka atĩ na ũndũ wa hinya wake na ũndũ wa ũteithio wake nĩ tũgũtuĩka atoria na nĩ tũgakena twamuona tũrĩ atoria mũciĩ wa matu-inĩ. Asante Yesu, nĩ wega Mũrungu mwene hinya wothe, twagũtĩĩa na twagũkũria Mwathani mĩaraho ĩno, tũkiuga twĩ nĩwe wagĩrĩire Mwathani, tũkiuga twĩ Mwathani we mwene hinya wothe, nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, na mbere na gũtũrathima Mwathani, tũthiĩte na mbere Mwathani mwega na gũtuonia wega waku mũingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, twagũtĩĩa na twagũkũria wega we nĩ wagĩrĩire Ngai, unastahili, unastahili Yesu. Your Redeemer. Thank you because you are God. Thank you because you are God the Father. Ihiga rĩa tene ma rĩne hinya kuma toma maĩ na thakame icio kuma mbaru-inĩ ciaku Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, amũkĩra kũgoca, amũkĩra gũthathaiya Ngai, nĩ tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire. Nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ Mwathani ndũtũgomanagia ũguo tũhũ, na nĩ yakinya hĩndĩ nĩgetha twamũkĩre kuma metha-inĩ yaku. Tĩkĩra Mwathani gũtwarĩria na mũgambo tũkũigua Ngai. O mũtheru wa Ngai, thamaka, oya ithenya rĩaku. Na niĩ Ngai nĩ ndanyiha mũno ndĩ mbere ya kanitha waku ngĩheana kiugo gĩaku. Ahoya wonekane mũno na ũingĩhe mũno thĩinĩ wakwa niĩ ngĩnyiha, na nĩgetha ona ũkĩarĩria ndungata ciaku ona niĩ ndũkae kũhĩtũka. Tĩkĩra rĩu gũtwarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũrĩrei Ngai rũhĩ, nĩ tondũ Tondũ wa gĩkundi gĩa gũthathaiya gwĩtĩkĩra gũtũtongoria na njĩra njega. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa mweri 7 thĩinĩ wa mweri wa 9, nĩ tondũ nĩ menyete wega ti kwagĩrĩra kana gũkorwo njũĩ gũikara, no nĩ tha cia Ngai cigerekete. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũhĩtũkĩra kũrĩ mũtungatĩri witũ kũhe kanya ga gũkorwo ngĩambĩrĩria ũrutani wa mweri ũyũ, kũhe kanya ga kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno. Ndirĩ ndoya ũndũ ũcio ũrĩ mũtugo, no nĩ nyihaga rĩrĩa rĩothe kanya kau koneka. Thengiũ mũno Vika nĩ tondũ wa that opportunity. Mweri wa 9 tũrarora kana tũreciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mbara cia kĩroho kana kũrũa gwitũ gwa kĩroho, na mũthenya wa ũmũthĩ tũreciria ũhoro wa mbara ya mũkristiano. Nĩ tũkwenda twambe twĩyũrie mbara ya kĩroho nĩ kuga atĩa. Twathomerwo kuma thĩinĩ wa Aefeso, twathomerwo kuma thĩinĩ wa Aefeso mũrango wa 6, studio mũrango wa 6 harĩa mũhari wa 10. Studio tuhe Aefeso mũrango, thengiũ mũno, tũthiĩ ũguo, tũthiĩ mũhari wa 12 nĩgetha tũhote gũtaũkwo mbara ya kĩroho nĩ kĩĩ. Our vicar nĩ egũtwĩrĩte thĩinĩ wa service ĩyo ĩkũhĩtũkĩte atĩ maũndũ marĩa mothe tuonaga kĩmwĩrĩ-inĩ maumĩte kana mambĩte magekĩka kĩroho, rĩu magacoka makoneka. Ndĩrauga atĩa? Ũkĩona ũndũ ũguo ũrawona na maitho ma kĩmwĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ wambĩte ũgekĩka kĩroho. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe tũrona nginya ndagĩka ĩno mambĩte nyũngũ yamo ĩkahagĩrwo kĩroho, makahĩa, rĩu tũkambia kũmona. Na nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩroho wĩna bata mũno, na koguo mweri ũyũ wa 9 tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ mbara cia kĩroho, na tũkĩũrania na tũgĩcira atĩ nĩkĩĩ kĩratũma ũndũ ũyũ tuone ũhana ũũ, na nĩ tũrĩhotaga gũtaũkwo ũndũ ũyũ tũrona ũhana ũũ tondũ he handũ ũrugĩirwo ũkahĩa, rĩu tũgacoka tũkawona. Maandĩko ma Ngai nĩgetha tũtaũkwo mbara cia kĩroho rĩ, na nĩ mbara ũtondũ nĩ mbara kana nĩ nditimũrano kana nĩ kũgiana, na kiugo kĩa Ngai gĩkauga kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Kau nĩ kamwe twambe tũnyite atĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na mbara tũrarũa ta Kristiano, nĩ wega tũririkane atĩ mbara citũ ti cia mwĩrĩ na thakame, no mbara iria tũrarũa nĩ kũgiana. Ta nyita kiugo kĩu, tũragiana na mothamaki. Mothamaki ti mũndũ ũmwe, ũthamaki ũkoragwo na mbũtũ, na koguo haro ĩrĩa we ũrarũa ti ya Kamau na Wanjirũ ya mwĩrĩ na thakame, no nĩ ya mothamaki na mahinya. Na koguo nĩ wega tũtaũkwo atĩ rũgendo-inĩ rwitũ ta mũkristiano nĩ kũrĩ na mothamaki monganĩte tũrarũa namo, nĩ kũrĩ na mahinya matũkagĩrĩra tũrabatara kũrũa namo, na to ũguo nĩ kũrĩ na arĩa acio arĩa mathanaga thĩ ĩno na nduma. Nĩ kũrĩ na mothamaki mathanaga gũkũ thĩ, nĩ kũrĩ na mothamaki mathanaga ma nduma, na mau nĩmo tũrarũa namo. Na koguo rĩu nĩ twambĩtie kuona mbara itũ ũrĩa ĩhana, na koguo rĩu nĩ tũrambia kuona mũrũĩre witũ wa mbara nĩ mũrũĩre ũhana atĩa. Ĩgathiĩ na mbere ĩgatũtara na ĩgatwarĩria. Kĩndũ kĩngĩ tũrarũa nakĩo, tũrarũa na mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Tũthiĩ na mbere. Tũrarũa na mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Koguo nĩ twamba twataũkwo mbara ya kĩroho nĩ kĩĩ. Ũrarũa na mahinya, ũrarũa na acio twerwo arĩa mathanaga, ene rulers, authorities. Icio nĩcio mbara iria tũrarũa ta Kristiano. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ aratũririkania atĩ kana nĩ aratũhe formula kana nĩ tũraheo thiri thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai atĩ nĩgetha tũhote kũrũa na athamaki aya, nĩgetha tũhote kũrũa na mbũtũ ici. Na ndauga mbũtũ ti mũndũ ũmwe, mbũtũ nĩ gĩkundi kĩnene kĩa mbara. Nĩgetha tũhote gũtorania nĩ harĩ na bata wa kuoya indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha tũhote gwĩtiria mbara ĩno. Na nĩ wega tũririkane tũrarũa ũrĩa mũhotani arĩ thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hau tũtikae kũriganĩrwo atĩ we are fighting from the point of victory. Nĩ tũhotanĩte, ũrĩa mũnene witũ nĩ atoririe, kwoguo na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũgũtoria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Nĩ tũrĩ na ithomo ngwenda ndikũrĩthoma no nĩ ngwenda kũheana rũgano rũrũ na nĩgetha twĩrute naruo. Kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Nehemia mũrango wa 4 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 18 nĩ hĩndĩ ĩrĩa Nehemia arĩ ũtungata-inĩ na hamwe na angĩ wa gwaka rũthingo kana gwaka gũcokereria rũthingo. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Sanibalati, na hĩndĩ ĩrĩa aiguire atĩ Nehemia nĩ gwaka maraka rũthingo, harĩ ũndũ ũmwe ekire, akĩambĩrĩria kũnyũrũria Nehemia na arĩa macoka arĩa makaga rũthingo nake. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia nĩoragia ciũria, akoria, in fact gĩkũyũ gĩcama mũno. Mũthuri ũyũ oragia atĩrĩrĩ, ya andũ aya nyama itangĩihũra mũkuha-rĩ, gĩkũyũ kĩraingĩra wega biũ. Kĩu nĩ kĩnyũrũri gĩkĩrĩ mũndũ ũcio akũnyararĩte. Ũngĩkanaigua na rĩmwe atumia nĩ manekora makĩũria ũguo atĩ rĩu ũyũ rĩ na nyama itingĩiyũra mũkuha na nĩguo atũgire gũkũ rĩ, ũguo nĩguo kiugo kĩu kĩumĩte hau. Ũguo nĩguo Sanibalati oragia, akĩmanyũrũria, akoria atĩrĩrĩ, aya marenda gwaka itũũra hĩndĩ ĩngĩ, tũhe ĩyo tũthiĩ tũkĩroraga mũhari kwa mũhari. Nehemia 4 tũthiĩ tũgĩthomaga o mũhari kwa mũhari. Na kwoguo Sanibalati akĩgĩa na ũndũ wa kũnyũrũria andũ aya. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ nĩndĩreciragia ũhoro wa ũrĩa twananyũrũrio, ũrĩa ndeto citũ cianario na rĩngĩ tũkaga kũmenya. Hihi ũgakinyagĩrio ũkeragwo ng'ani araugire, ng'ani araugaga, no rĩu Nehemia ti gũkinyĩrio haha, aiguaga na matũ make ũrĩa wothe maranyũrũrio. Kĩrĩkanĩro gĩathiĩ na mbere harĩa mũhari wa 3, Sanibalati arĩkia kũmanyũrũria, hakĩingĩra mũthuri ũngĩ wetagwo Tobia. Tobia nake akĩoerera. Nĩ mũiguaga andũ arĩa matonagio gũtirũria, nĩwe ũcio Tobia nake akĩoerera, agĩgĩthũkia biũ, akĩũria atĩrĩrĩ, rũthingo rũu maraka rwa mahiga-rĩ, ona mbwe ĩngĩhaica yaya kũrũmomora. Andũ aya magĩkorwo makĩhĩtũkĩra ihinda rĩritũ, na ndauga ti cia nginyanĩrio, nĩ ndeto maiguaga. Tũraria ũhoro wa mbara cia kĩroho. Ĩ nĩ maita maigana wanaigua Sanibalati wa mũtũrĩre waku? Ĩ nĩ maita maigana wanaigua Tobaya wa kĩhiko gĩaku? Ĩ nĩ maita maigana wanaigua Sanibalati wa ciana ciaku kana thũ? Ndĩraria ũhoro wa thũ. Akĩaria ũkiuga rĩu mũtumia ũcio nĩerĩga kwaria cia Wangeci wakwa, nĩerĩga kwaria ndeto cia Kamau, rĩu ningĩ nĩararirie cia Wanjirũ okuo, reke athiĩ akahewe niĩ mwene. Maita maingĩ nĩ twĩkoraga tũkĩrũa mbara cia kĩroho tũgacirũa na kĩmwĩrĩ. Nehemia ndathire kũria Sanibalati na Tobia, na rĩmwe tũkoragwo tũgĩteanga mahinda maingĩ mũno. Ndathire kũmoria atĩ mũrauga atĩa, atĩ mũratũnyarara atĩa, mũrauga nyama itingĩiyũra mũkuha nĩkĩ? No maandĩko maratwĩra mũhari wa 4, mũhari wa 4, kĩndũ kĩrĩa Nehemia ekire nĩ kũhoya ahoire. Ta igua ihoya rĩake, athire mbere ya Ngai akiuga atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, naruo rũmeno rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, no maneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Nehemia agĩtaũkwo Mbara ĩrĩa yamũng'etheire ti mbara ya kĩmwĩrĩ, ti mbara ya mwĩrĩ na thakame, nĩ mbara ya kĩroho. Na arĩ korwo mwathani nĩ egũtũteithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ, atĩ nĩ tũkũgĩa na kũguũkĩrwo kana gũtaũkĩrwo atĩ mbara ciothe rĩrĩa cioka ti haku gũthi kũrũa mbara ya mwĩrĩ na thakame, no nĩ gũteng'era ũgekĩra matharaita marĩa magĩrĩire nĩgetha mĩguĩ ĩyo ndĩkae gũgũkinyĩra, na rĩmwe rĩamo nĩ itharaita rĩa mahoya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere makauga hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maiguire Sanibalati na Tobaya na Amoni na Arabia na Ashidodi, hĩndĩ ĩrĩa maiguire atĩ waki wa rũthingo no ũrathiĩ na mbere, o ta ũrĩa thũ ciaku cianaigua atĩ ona ũgwĩte Ngai nĩ arakuoire rĩngĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ njĩraga Vika rĩngĩ hena kaũndũ akanjĩra that is a counter attack. Nĩ thũ yamenya wĩna ũndũ ũreka rĩu yoka na mũrurumo ĩrenda gũkũraga ngoro. Ũguo nĩguo kwahanĩkire mũtũrĩre-inĩ wa Nehemaya. O rĩrĩa ahoya na acokereria gwaka rũthingo, Sanibalati na thũ icio ingĩ ikĩmenya rĩu tũtiraririe, tũramaruma, tũramanyũrũria, he matinagũagũa, ĩ rĩu tũgũthiĩ mbara. Na kĩrĩkanĩro kĩrauga makĩambĩka mbara, makiuga rĩu tũgũthiĩ kũrũa nao tũmanine nĩgetha wĩra ũcio ndũgathiĩ na mbere. Hihi nĩ ũĩ maririe ciaku magĩgũcuka makiuga ũrĩa marauga, makĩambĩka mbara, no mahĩtia marĩa wekire nĩ kũrũa mbara ĩyo na mwĩrĩ na thakame. Mwathani arotũteithia atĩ mbara iria ciothe cirĩũkaga nĩ tũrĩririkanaga ta mũthuri ũyũ wĩtagwo Nehemaya. Kĩrĩkanĩro kĩrauga mũhari wa 9 o rita rĩngĩ, ĩra ũcio mũriganĩtie o rita rĩngĩ. Mũhari wa 9 arauga atĩa? No ithuĩ tũkĩhoya, no ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ na tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩo mũthenya ona ũtukũ. Nehemaya ona moka rita rĩngĩ ndakuire ngoro, athire ona mbere na kũhoya, na rĩu to kũhoya, na haha nĩho mwathani aratwarĩria, akĩiga andũ a kũrangĩra mũthenya na ũtukũ nĩgetha rũthingo rũrũ rũtikagĩe thũ cingĩũka kũmomora, nĩ tondũ nĩataũkirwo wega thũ cia kĩoneki gĩake ciarĩ aũ. Mwathani arohingũra mũndũ maitho rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhote gũtaũkwo thũ cia rũthingo rwaku, thũ cia ciana ciaku, thũ cia kĩhiko gĩaku, thũ cia biacara ciaku, nĩgetha ũhote kũhoya na kũrũgama ũrangĩre. He Johana 10 mũhari wa 10, he Johana 10 mũhari wa 10. Na koguo ndĩrauga atĩa? Ũngĩthoma hau kĩanda hau twatiga ha Nehemaya, Nehemaya arauga atĩrĩrĩ, nĩ gwacacire mũno, na ũguo gwacacire arauga athire na mbere, wa mbere akĩmomĩrĩria akĩmera mũtigetigĩre, nĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩ mwena witũ, kaĩ mũtamũĩ, kaĩ mũtoĩ no wĩ hamwe na ithuĩ. Akĩmera mũtikae gwĩtigĩra, nĩ tondũ ũrĩa twĩ nake nĩ mũnene na wa kũmakania. Na akĩmomĩrĩria na akĩmera nĩ ihinda rĩa kũrũgama, mũrũĩrĩre ciana cianyu. Ĩyo ndũgekĩre studio, reke thome. Amerire atĩrĩrĩ mũhari wa 14, tigai gwĩtigĩra thũ citũ, ta ririkanai ũrĩa mwathani arĩ mũnene na wa kũmakania, ũkĩrai mũrũĩrĩre andũ anyu, mũrũĩrĩre ciana cianyu, mũrũĩrĩre maũndũ manyu. Ũguo nĩguo mwathani ona ithuĩ aratwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ, ti ihinda rĩa gwĩtigĩra thũ, ti ihinda rĩa kũmaka, ti ihinda rĩa kũũra na gũteanĩria kĩoneki na kuga tondũ nĩ ndĩraiguire ũguo maraugire ndigũthiĩ na mbere. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama ũrũĩrĩre kĩoneki, ũrũĩrĩre wĩra waku, ũrũĩrĩre ciana ciaku, ũrũĩrĩre mũthuri waku, nĩ tondũ nĩ tũraririkanio mweri ũyũ twĩ thĩinĩ wa mbara cia kĩroho. Johana 10:10, Nehemia agĩtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ akĩmenya atĩrĩrĩ, mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe. Na koguo na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ he ũndũ mwathani aratũririkania, agatũgũthagũtha kĩande, nĩ tondũ nĩ tũthire mũno, rĩu nĩ aratũringaringa twĩhũgũre, agatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na mũici, na mũici ũyũ ndokĩte gũkũgeithia, mũici ũyũ ndokĩte o kũng'etia, mũici ũyũ okĩte ena gĩtũmi. Na tũkerwo gĩtũmi kĩu ti igĩrĩ, itũmi icio nĩ ici: nĩ aiye, athĩnje na ningĩ onũhe. Na nĩkĩo Nehemaya arauga, ngĩthiĩ na mbere na gwaka, ndakaga guoko kũmwe kũnyitĩte matharaita na guoko kũu kũngĩ kũnyitĩte indo cia gwaka. Na koguo nĩ ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũguo nĩguo Mwathani arenda, nĩ tondũ kwĩna thũ cia ciana citũ, kwĩna thũ cia ithuĩ ene iria irarũa na ithuĩ. Na ndũkariganĩrwo Efeso nĩ twĩrire tũrarũa na mahinya, tũrarũa na mothamaki, na kwoguo nĩ wega tũtaũkwo atĩ thũ ĩno ndĩũkĩte gũtheka na ciana ciaku, ndĩnoka gũtheka na mũtumia waku, no ĩroka ĩiye, ĩũrage na ona ningĩ yũnũhe. He Petero, marũa ma Petero wa mbere 5 nginya 8, atĩ Nehemia akĩgĩa na gũtaũkwo nĩ kũrĩ na bata wa kũrangĩra onakorwo nĩ akaga rũthingo. Marauga makaga ũtukũ na mũthenya, na ũtukũ na mũthenya magĩikara marangĩrĩte nĩgetha wĩra ũyũ ũkinyanĩre. Tũraka tũkĩrangagĩra nĩkĩ na tũrarangĩra atĩa? Twakĩrwo nĩ Aefeso matharaita maitũ, na tũrerwo twĩkĩre indo citũ cia mbara, twĩkĩrĩte nguo njega, tũgekĩra tũratũ, tũgekĩra tũgekĩra wega, nĩ twĩkĩrĩte. No Mwathani atũteithie mĩaraho ya ũmũthĩ, o ũguo twĩhumbĩte kĩmwĩrĩ, kĩroho gitũ tũtigakorwo twĩ njaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Twĩkĩre matharaita mothe ma mbara, na ũguo nĩguo ndĩrauga ũhoro wa guoko kũmwe gwake, kũu kũngĩ gũkorwo, sorry, nĩ kũrangĩra kũrarangĩra. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, mbara cia kĩroho irũagwo kĩroho. Ndũngĩthi kũrũa mbara ya kĩroho na mwĩrĩ, nĩ ũkũhotwo. Koguo mbara cia kĩroho twĩtĩkĩre gwĩkĩra matharaita nĩgetha tũhũrane na mahinya na maũndũ mau mothe twaigua, nĩ tondũ mbara cia kĩroho ihũranagwo kĩroho. Marũa ma Petero wa mbere 5:8 ĩrauga atĩrĩrĩ, ikaragai mũterigĩtwo. Tũrona Nehemia nderigĩtwo. Na mwĩhũgage atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. Na tondũ service ĩno twĩna aciari, tũtikwenda kũmahahũra canon, koguo tũtikũmekĩrĩra mũrũthi. Nĩ tuona mũrũthi ũkũraramaga, nĩ tũkwendaga kuona atĩrĩrĩ, atĩ mũcukani acangaga ta mũ. Okay, rĩu nĩ mwamenya kwĩna mũrurumo ũgũka, tũtingĩmwĩkĩrĩra tũtamwĩrĩte, tũtikwenda kũrũgamia ngoro. So studio, twĩkĩrĩre nĩgetha tũtaũkwo atĩrĩrĩ, atĩ mũcukani ũyũ rĩ, thũ itũ, acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia, nyitĩrĩra kiugo gĩkĩ, mũndũ wa gũtambura. Ndaracanga akũgeithie, ndaracanga. Ũcio nĩ mũrũthi. Atĩ tũrerwo thũ ĩcangaga ta mũrũthi ũkũrarama. Nĩ ũrona ũcemanĩtie na mũrũthi ũragamba ũguo, ũkũ face, ũkumĩrĩre, ũkũgambĩrĩre ũguo, ũguo nĩguo thũ yũkaga ta. Na ndĩracanga ũmenye mũraramo ũcio ti wa ngeithi, mũraramo ũcio nĩ wa gũtambura. Ehe, kiugo gũtambura ti kũrĩa, gũtambura nĩ kũnyita, ĩgatambura ũgathira, gũtambura. Na koguo nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre gũikara tũterigĩtwo, twĩtĩkĩre gũikara twĩhũgĩte. Na koguo ũhoro wa mbara ya kĩroho nĩ tũũndũ tũtũ tuothe: nĩ gũikara twĩiguĩte, nĩ gũikara tũterigĩtwo, nĩ gũikara tũkĩhũgaga, nĩ kwaga gũkoma. Mũndũ ũrehũga ndakomaga. Ĩ nĩ ũĩ hĩndĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe caitani angĩcemania nakĩo gĩtarĩ kĩrangĩre, endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, no egũtambura. Ndũĩ we nĩ gũcangacanga aracangacanga akora ciana ciaku na ndũcirangĩrĩte. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, twaga gũikara twĩiguĩte, nĩ egũcitambura. Na koguo nĩ tũrĩ na wĩra wa gũikara twĩiguĩte nĩgetha thũ ĩno ĩkĩriũnga ta mũrũthi, wũiĩ wakwa ĩ, ndĩkae gũcemania na biacara citũ, ndĩkae gũcemania na maũndũ maitũ, matuĩke ma gũtambura ngũ. Nehemaya agĩaka, guoko kũmwe kũnyitĩte matharaita, kũrĩa kũngĩ nĩ gwakakaga. Nĩ twakĩte bamĩrĩ citũ mũno, ciana citũ nĩ tũciakĩte biũ, ona tũcitwaraga kanitha o Sunday na VBS yoka tũgacitwara, twakĩte biũ. Ngwatanĩro citũ nĩ tũciakĩte, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũcirangĩrĩte na mahoya? Kana ciana ici no gũteng'era tũrateng'era tũgaka tũgacoka tũgacitiga igacemania na thũ ĩno ĩhana mũrũthi cigatamburangwo? Na kwoguo Mwathani nĩ arenda mũthenya wa ũmũthĩ twĩrute na mũthuri ũyũ etagwo Nehemaya. O ũguo ũrekĩrĩra gwaka mũno, ĩkĩrĩra ona kũrangĩra kana kũgitĩra na ũndũ wa mahoya, na ũndũ wa kũmenyana na Ngai, na ũndũ wa kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Cioneki citũ nĩ tũracirĩmĩra mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraciaka rĩ, nĩ ũracigitĩra kana nĩ ũracirangĩra? Gwaka nĩ ũndũ ũmwe na kũgitĩra nĩ ũndũ ũngĩ. Atĩ ndauga shaitani kĩrĩa gĩothe kĩrĩkorwo gĩtarĩ kĩrangĩre, kana nĩ ciana ciaku kana nĩ kĩ, kĩrĩa gĩothe arĩkora na gĩtuĩkĩte guarded, gĩtirĩ rũirigo, ũcirehaga kanitha no gũtirĩ rũirigo ũrambararia, kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩtuĩka gĩa gũtamburangwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩrĩa gĩothe tũraka, kana nĩ wĩra waku, ũndũ wothe ũreka, twĩtĩkĩre ta Nehemaya kwaga kũgũagũa. Nehemaya ndagũagũaga, mauga nĩ megũka mahoya-inĩ. Ona ithuĩ twĩtĩkĩre kũgitĩra kĩrĩa gĩothe tũraka, hinya ũcio tũraka naguo twĩtĩkĩre tũgitĩre naguo. Mathayo 13 mũhari wa 24, tũraria ũhoro wa mbara cia kĩroho, nĩ kwaga gũkoma, nĩ gũikara twĩiguĩte, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũici, mũici ekuo na ndaroka ũndũ ũngĩ, oka kũnũha, oka kũiya. Kwoguo tũikare twĩiguĩte, nĩgetha agĩũka tũgakoragwo tũkĩmenya na tũgataũkwo ũyũ nĩ mũici, na ũkamenya ndokĩte ithako, nawe ũkarũgama ũkambia gũthaithana. Amen. Hĩndĩ ĩmwe Jesu akĩheana ngerekano, na ngerekano ĩrĩa aheanire yaugaga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. Atĩ ahandire mbeũ kĩ? Ahandire mbeũ njega. Rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ o narĩo hamwe na ngano na ĩgĩthiĩra. Atĩ thũ ĩgĩka atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete, thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ. Na nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩahandirwo rĩ, matiamenyire, mamenyire ngano yakũra, makĩona haiaiaĩ, to ngano ĩkũrĩte, ngano ĩkũrĩte na matindiĩ kũu thĩinĩ. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa makomire, thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ. Ngwĩraga andũ thĩinĩ wa service icio itigarĩte, nĩ twanona mohoro anake manakorwo makĩnyita airĩtu aya marũgamaga mĩkĩra-inĩ ya barabara, makamoraga, makamagera ngero. Na tondũ mama nĩ mama, ũkaigua nyina wa mwanake ũcio akarũgama akauga, niĩ ũguo mũrauga mwanake wakwa ekĩte, niĩ ndeto icio ma ndiciũĩ, tondũ niĩ mwana ũyũ ndĩmũrereire nyũmba-inĩ ya Ngai, ĩ kana no nĩ njiguaga. Ũkaigua mũciari akiuga, niĩ mwana wakwa niĩ ona ũguo mũrauga ekĩte, anga ti taguo, anga nĩ taguo. Nĩ ũĩ nĩkĩ gwekĩkire? Hĩndĩ ĩrĩa makomire, thũ ĩgĩũka. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũkĩra, na ĩyo nĩyo mbara ya kĩroho. Hĩndĩ ĩrĩa twakomire, nĩ ndawa cia kũrebia ona citransportagwo ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa twakomire, thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Rĩu twĩkaga ũguo, tũkaigua mwanake wa ng'ania nĩ areka, ũkauga haiya, na nĩguo mwanake ũcio ararĩ mũyuthi mũrũmu, ũi ti kwenda gwake. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa twakomire, thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda itindiĩ. Mwathani atũteithie. Toro ũrĩa tũngĩkorwo tũkomete ũgatũma thũ yũke tũtekwĩigua, Ngai arotwarahũra, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũtanathũka mũno, matindie matanahandwo mũno thĩinĩ wa ciana citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa cioneki citũ, thĩinĩ wa tũcũcũ twitũ. Twĩna acũcũ haha, na cũcũ mendete tũcũcũ mũno. Thĩinĩ wa tũcũcũ tũu twitũ, woi nĩ twarahũkei, tondũ Hĩndĩ ĩrĩa makomire twerwo ahandĩte mbeũ njega, no thũ ĩgĩũka ĩkĩhanda mbeũ ĩtarĩ njega. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũrerutĩra mũno gwaka, nĩ wĩrutĩire kũ guard, kũmenyerera o ũguo ũrerutĩra gwaka. Ngwĩraga andũ, mũtungatĩri witũ akoragwo e archdeacon na akoragwo na makanitha 63, icio nĩ parishes 23, 24, na nĩ arĩ bodi nyingĩ aikaraga thĩinĩ wacio, koguo nĩ akoragwo na mĩcemanio mĩingĩ, koguo no ekore akĩinũka ona thaa 6 kana thaa 5 cia ũtukũ. Arĩa me mtandao-inĩ nĩ muonaga atũtũmagĩra devotion thaa cigana? Thaa 8 cia ũtukũ. Ngwĩraga gĩthomo kĩu kĩngĩ ndĩraheana ngerekano ta ũguo. Kũu nĩkuo gwĩtagwo atĩrĩrĩ, gwaka na guoko kũmwe na gũkũ kũngĩ ũkĩgitagĩra. Gũkorwo atĩ nĩ araka thĩinĩ wa archdeaconry, parish ya mũgumo-inĩ nĩ yamũkagĩra devotion. Ĩ nĩ tondũ ũngĩciria na meciria ma kĩmwĩrĩ rĩ, ũngĩhota atĩa gwaka, ũngĩhũra hũrĩra atĩa nyundo na guoko kũmwe? No nĩ kũhotekekaga thĩinĩ wa arĩa metĩkĩtie kĩ, na nĩkĩo tũreciria ũhoro wa kĩroho. Atĩ ngũmwĩra o ta ũguo Nehemia erire andũ aya, mũtikae gwĩtigĩra, nĩ tondũ mwaka ũyũ tũraka ũrĩa ũratũhotithia nĩ mũnene wa ita. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa makomire, thũ nĩguo yokire. Kwoguo nĩ wega twarahũke toro wa kĩroho, tũtigetagĩrĩre atĩ twoka gũkũ twahoya Sunday, ũkahoya rĩngĩ o Sunday wengĩ kiumia kĩgima ũgakoma. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũiguire ĩrararama ta? Rekei twĩtĩkĩre gũkĩra toro wa kĩroho, rekei twĩtĩkĩre kwarahũka, tũikare twĩiguĩte, nĩgetha ũkĩrwo gacũcũ anga nĩ karambia fever, anga karambia kũhiũha, ũkamenya nĩ thũ yũkĩte. Ũkarũgama ũkauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwana ũcio ndatangatha nĩ ekũhona, na gũtirĩ mũbango wa thũ gũkinyana mũtũrĩre-inĩ wake, na rũciũ nĩ aga. Haleluya! Nĩ tondũ nĩ wĩiguĩte, nĩ ũrahota kũmenya mbinu ciothe cia caitani hĩndĩ ĩrĩa aroka. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkia, endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, mbara ya kĩroho ndĩrũagwo nĩ mũndũ etoro. No ũrĩa ũkomete, no ũhũre thimũ ũkomete. Ngwĩraga andũ ithuĩ nĩ twarĩaga Big G, ũgacũnga ũtamĩrutĩte, ũkeigua thaa 10 cia ũtukũ, ũgathiĩ na mbere na kũmĩrĩa. Mbara ya kĩroho ndĩkoragwo ũguo. Mbara ya kĩroho nĩ gũkĩra na kũrũgama na kwĩhanda na kwĩneana. Nehemaya nĩ arutaga wĩra mũritũ mũno, ta muone agĩaka. Ĩ hihi nyundo ahũragĩra atĩa mĩcumarĩ? Hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ matu-inĩ nĩ ngamũria, nĩ ngenda kũmuona tondũ ũhoro ũcio ndwarĩ mũhũthũ. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe tugaga niĩ ndingĩhota gũkĩra ũtukũ, niĩ ndingĩigua thaa 8 cia ũtukũ, niĩ ndakoma nĩ ndakoma. Haleluya! We koma, koma, ona tũtigũgũthĩnia, koma. No hĩndĩ ĩrĩa makomete, twerwo nĩkĩ gwathire? Thũ ĩkĩhanda itindiĩ. Arahũka narua. Nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩnagwo ũguo, wakonga nĩ ũgũ. Ĩ koguo nĩ twarahũke. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ o ta ũguo twerwo thĩinĩ wa Efeso, matharaita maitũ ti ma kĩmwĩrĩ no nĩ ma kĩroho. Hĩndĩ ĩmwe Jesu hau twathomerwo thĩinĩ wa Mariko, hau twathoma thĩinĩ wa Mariko, kĩrĩkanĩro kiugaga arĩ thĩinĩ wa thunagogi na nĩ kũbundithania abundithanagia. Na gatagatĩ ga kũbundithania ta ũguo ndĩraria rĩ, mũndũ warĩ na ngoma thũku, ngoma icio ikĩambia kwarahũka. Na ngoma icio ikĩmwĩra, ithuĩ nĩ tũkũĩ we wĩ mũrũ wa Ngai, we wĩ ũmwe mũtheru wa Ngai. Ĩ hihi ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũmire ngoma icio ciarahũke gatagatĩ ka Jesu kũbundithania? Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ rĩmwe rĩa matharaita mama marĩa tũhetwo nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩno. Amen. Nĩ waririkana ũrĩa Sanibalati mekugaga na Tobias? Ciugo ta icio cingĩario igũrũ rĩ mũtũrĩre waku, ũkorwo ndũthomaga kiugo kĩa Ngai, ũmenye ũrĩa Ngai augĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Mwana waku arĩthiaga cukuru, Hihi mũrutani akamwĩra we ona ndũiguaga na ndũrĩ ũndũ ũhana na ndũrĩ ũndũ. Thikũ ici social media nĩ ndĩrona andũ makiuga atĩ mwarimũ wa mathabu augire ndirĩ kũndũ ngathiĩ. Hapa ni wapi? Rĩu wakorwo ndũĩ kiugo gĩkĩ, wakorwo ndũrĩ nakĩo, kaĩ ngoma itiriuma ĩ? No wakorwo wĩ nakĩo, mwana arĩkwĩraga nderwo ndĩ wa mũthia, ũkamwĩra you know what, my son and my daughter, as the word of God says, we ndũrĩ wa kũrigia, wĩ wa gũtongoria. Agakwĩra niĩ njĩrirwo mathabu ndingĩhota, ũkamwĩra my son, you know what, no ũhote gwĩka maũndũ mothe nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũkũheaga hinya. Na rĩu maũndũ mothe mwana wakwa rĩ, akĩrĩ nginya mathabu, akĩrĩ nginya chemistry. Kwoguo Mwathani atũteithie tũmenye kiugo kĩa Ngai, atĩ Jesu akĩrutana akĩaria kiugo, ngoma ikĩambia kuma. Ona ithuĩ ngoma nĩ cikuma mĩtũrĩre-inĩ itũ wona twamenya kiugo kĩa Ngai. Amen. Ũrĩrũgamaga ũkauga o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, niĩ ndĩ mũrathime. Ngoma ciaigua ũguo ikambia kũmbũka. Twarahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingegekori ngithania na Ngai ere kwenge na ndagoni yaremirwo gũgwĩtiria. Misiri nakuo Misiri ma rirani makwĩte mothe, Fira Firaũnia kamenya atĩ wĩ Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Ũtũraga ũrĩraga nĩ maũndũ matiganĩte, and especially ma mũciĩ waku. Nĩ kũrĩ mwana waregenyũkire, nĩ kũrĩ mũndũ mũciaranĩirwo nake nĩ agire gũikara ta ũrĩa ũngĩenda. Ũtũraga ũrĩraga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga, nĩ ũndũ wa biacara, nĩ tondũ rĩrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩiguĩte, we nĩ wakomire, wakoma toro, nake shaitani ũrĩa ũrariũnga ta mũrũthi ũcũ twaku agatamburanga arĩa mũciaranĩirwo nao, agatamburanga wĩra ũrĩa ũrutaga, we no kũrĩra ũgĩkoma. Wathiĩte kũmathĩra ciana, wathiĩte gũthũkũma nĩgetha maikare wega, nake shaitani agĩũka akĩhanda ria thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciaku, mũtũrĩre-inĩ waku, mũtũrĩre-inĩ wa bamĩrĩ yaku. Rĩu tũtũraga tũrĩraga nĩ tondũ wa ũrĩa shaitani ekĩte. Ĩtĩkĩra Mwathani, ĩtĩkĩra kwĩra Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani njarahũra toro wa kĩroho, njarahũra nĩgetha ndĩigue, nĩgetha ndwĩrĩre mũciĩ wakwa, ndĩigue nĩgetha ndwĩrĩre bamĩrĩ yakwa, ndĩigue nĩgetha ndwĩrĩre biacara, ndĩigue nĩgetha ndwĩrĩre. Ĩra Mwathani agũteithie kwarahũka toro wa kĩroho. Ciana cia Zebedi cikĩaga kwĩigua. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tumũra kanua gaku wĩre Mwathani ndeithia kwĩigua, ndeithia gũkĩra toro wa kĩroho, kũrĩa ndagire kwĩyoha indo ciothe cia ita, ndithomaga kiugo gĩaku, ndirĩ na mũcibi wa ũhoro wa ma, magũrũ makwa matiĩkĩrĩtwo ũhoro iratũ cia thayũ, ndirĩ moko makwa matirĩ na rũhiũ rwa roho na nĩruo kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra kwĩra Mwathani njarahũra, Mwathani njokeria gĩkeno kĩrĩa ndakoragwo nakĩo, njokeria mweke wa gũkĩra nĩgetha mathage ũthiũ waku, Njokeria mweke wa kũmathaga na gũkũrĩragĩra nĩ ũndũ wa mũciĩ, nĩ ũndũ wa bamĩrĩ, nĩ ũndũ wa mawĩra. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ, Jesu arakwĩra, nĩnjũĩ wĩ igweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkuokwĩte, arahũka, ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkayũ ngoro-inĩ thayũ. Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani, atĩ nĩ ũgũtwarahũra kũrĩa twanaga kwĩigua, nake Caitani agĩtĩka advantage na nĩ atwanangĩte, akananga mĩtũrĩre itũ, akananga mĩtũrĩre ya ciana citũ, akananga mĩtũrĩre ya arĩa tũciaranĩirwo nao, akananga mĩtũrĩre ya athuri aitũ na atumia aitũ, akananga mĩtũrĩre ya mawĩra maitũ, agatwanangĩra biacara, agatwanangĩra mawĩra. Mwathani tũteithie kũhana ta ndungata yaku Nehemia, guoko kũmwe tũthiĩ na mbere gwaka mĩtũrĩre na maũndũ maitũ, nakuo guoko kũrĩa kũngĩ tũnyitĩte mahoya. Thengio nĩ gũtwarĩria, thengio nĩ gũtũrathima. Tĩkĩra kũhũrĩra Mwathani rũhĩ, ũmwĩre nĩ agĩrĩire. Mũhũrĩre rũhĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire. Thengio Ngai, kĩra ngatho citũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, naguo kanitha ũkoiga amen, amen. Tũtikĩhũrĩre Mwathani rũhĩ rĩngĩ tondũ wa ũrĩa atwĩkĩire. Na rĩu twĩturanĩre hamwe na Akristiano a thĩ yothe na arĩa othe mathire mbere itũ, nĩgetha twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Mũrungu wa igũrũ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, ũrĩa wa Ngai ũraciarirwo wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene ciria me muoyo na arĩa makuĩte, nĩguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩ hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ kũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũikare tũturie maru nĩgetha tũhoe. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Andũ a bũrũri witũ marothanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩkĩo ngo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa me na ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Arĩ na arĩ ithe witũ, tathikĩrĩria ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe marĩmũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ erege na akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ kũrwo nĩ muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, no ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, kuhĩrĩriai mwĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre thakaramendi ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. No tũtaneka ũguo, rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ tũkiugaga. Ũndũ ũrĩa angĩ ũru tũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, twerira nama na nĩtũkũhera kũna mehia maitũ, tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa itirwo ya mũrũguo Jesu, na ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ, na ũtũtongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa ũhorania. Nahoya ũguo thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na wera ũrĩa nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩa mamwĩhokete na marĩ megũkirĩrwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩtũhũthĩrire tũkanyotera ũthingu waku, twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũke kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime ona thakame yake nayo ndathime. Ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate, arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, kĩũnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa ĩrĩitirwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ tũnyitanĩre ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire. Rekei tũhoe ihoya rĩa mwathani tũkiugaga, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Makina waku ona hinya ona kũgocwo. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku. Ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũrĩ na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida Karibuni, karibuni. nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwako nami daima kwako. Onjeni mwone kwamba Bwana yu mwema, na heri yule mtu anayetumaini Yesu Kristo. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako. Katika nguvu za giza katutoa na kutukaribisha katika ufalme wa pendo lake. Pokea moyo wangu, e Mungu wangu, niweze kukupenda kwa pendo lako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shida kwangu nami daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu daima kwako. Unipe moyo wako, ewe Yesu mkombozi wangu, shinda kwangu daima kwako. Ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ, ihoya rĩa thutha wa gĩathĩ, gĩcigo kĩa 30. Tũhoe tũkiugaga, Ngai Ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku na metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgatũũrĩre na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa Roho waku mũtheru, Jesu Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Amen. Tũikare thĩ nĩgetha twĩte andũ arĩa marenda gũcokeria Mwathani ngatho na andũ arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ũkai nĩgetha tũhoe mĩhothi ya ngatho, gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ũkai nĩgetha tũhoe. Ngatho ici ndacitũma. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire, ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku, Imanueli. Amũkĩra, mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Nyambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Na ndũngĩ ingĩkiuga. Nĩnguonete ciama nene ũkaringa, ngĩcionaga athuri ũkamahonokia, atumia anake na airĩtu ũrogocwo. Amũkĩra, mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Nyambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ndungata ici iturĩtie maru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa mekwenda kwaria ũhoro wa ciugo cia Thaburi ya 146, atĩ ngoro ciao nĩ ikũgoca na ikambarara nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ngai ũrĩa Daudi augire atĩ nĩ ahingagia ũrĩa eranĩire, aya nĩguo moka gwĩkĩra ũira atĩ Ngai nĩ amerĩire maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre, na rĩu mokĩte kuga ũguo nĩguo Ngai wĩkĩte. Ndungata ici, Mwathani, nĩ ikenetio nĩ ũrĩa ũmekĩire, ũkamarathima o enyewe makĩruta mawĩra na makĩhũra biacara. Andũ aya, Mwathani, magĩkũhoya mahoya, na Mwathani, mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũcoketie mahoya. Amũkĩra ngatho cia ndungata ici, Ithe witũ wa igũrũ. Ũkĩririkana aya, Mwathani, ĩtĩkĩra kũririkana bamĩrĩ ya ndungata yaku Michael na mwendwa wake Cecilia, o hamwe na ciana ciao Joy, Zipora na Mũniũ ũrĩa ũtarĩ na tũtarĩ nake gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Aya, Mwathani, mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũmarathimĩte. Mĩaka 2 ndungata yaku Joy akoretwo arĩ cukuru. Ithe witũ wa igũrũ, akĩambĩrĩria gwĩka kothi ĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa college, na rĩu, Mwathani, nĩ ũratũmire akĩrĩkie mwaka wa mbere, na rĩu nĩ araingĩrire mwaka wa kerĩ. Aya moka gũkwĩra nĩ wega tondũ mwaka ũcio mũgima nĩ ũratwaranire hamwe na Joy, ũramũgitĩra kũrĩ mĩrũthi na njũi iria aracemanagia nacio, ũragiria caitani ahande ria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Aya, Mwathani, mokĩte gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra igongona rĩa ithe na nyina wa Mũniũ kũrĩ gũikara meiguĩte nĩ tondũ wa ciana ciao, na toguo, Mwathani, wĩkĩte Joy, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũmarathima. Ĩtĩkĩra, Mwathani, kũririkana ndungata ici nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũmekĩire. Maroka gũkwĩra nĩ wega. Marathime nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku kũrĩ ciĩranĩro ciaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Andũ aya, Mwathani, mambararĩtie rũhĩa rwa ngatho nĩgetha makwĩre nĩ wega. Amũkĩra ngatho ciao. Thengio nĩ tondũ wa kũrathima wĩra wa moko mao. Thengio nĩ ũndũ wa kũrathima kũrĩa mandĩkĩtwo. Nĩ kũrĩ, Mwathani, marĩ haha mokĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Tondũ Mwathani nĩ marutĩte wĩra na makahũra biacara, nawe Mwathani ũgakorwo wĩ mwĩhokeku, ũkarathima wĩra wa moko mao. Na tondũ Mwathani nĩ werire Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 50 na kamwari ga 14 atĩ Mwathani magongona marĩa tũkaruta, nawe Mwathani nĩ ũgatũgitĩra na nĩ ũgaka rũirigo rwa gũtũgitĩra na rwa tũkũmenyerera. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ndungata ici, na ũcoke warie kiugo gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ũtwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ kũgerera ibuku rĩa Leviticus mũrango ũcio tũthomeirwo atĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũruta magongona tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũgatũhingũrĩra ndirica cia igũrũ nĩgetha ũturĩrie mbura, na Mwathani nĩ ũgatũkũmĩra ciana ngĩ. Aya Mwathani maurĩrie mbura ya kĩrathimo, mĩthabibũ yao ndĩgaita kĩro ihinda rĩa gũciara rĩtakinyĩte, ciana ciao nĩ irĩthomaga na ikarĩkia gĩthomo Ithe witũ wa igũrũ, o ta ũrĩa tũkwĩhoka atĩ Joy nĩ ekũrĩkia mwaka wake wa kerĩ. Ciana cia andũ aya Mwathani nĩ igũthoma na irĩkie, na nĩ ikeyonera mawĩra irĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ona marĩ nja ya bũrũri ũyũ Ithe witũ wa igũrũ. Aya Mwathani rathima wĩra wa moko mao, magitĩre kuma kũrĩ wĩra wa thũ ciao, mahithe kũrĩ wĩra wa mũcukani, mateithie gũikara meiguĩte nĩgetha maiguage mũroramo wa mũrũthi. Andũ aya Mwathani mateithagie gũkorwo meiguĩte nĩgetha monage caitani akĩhanda ria thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Aya Mwathani marathime, na arĩa marĩ monaga moigage nĩ arathime. Aya Mwathani twameta arathime tondũ Ngai wao nĩguo igĩte. Marathime na ũrathime wĩra wa moko mao, na kũrĩ maũndũ marĩa mambĩrĩirie, kũrĩ project iria irathiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ yao, Mwathani we mwambĩrĩria wa wĩra ũcio ũrĩkĩrĩrie nĩgetha ngumo na ũgoci gũcokerere. Mahe kĩrĩa mabatarĩtio nĩgetha project icio ikinyanĩre. Rathima mawĩra mao Ithe witũ wa igũrũ, rathima bamĩrĩ ciao. Aya twamahotha moko-inĩ maku Ngai, ũmarathime na ũmeke wega. Na nĩ twamarathima na kĩrathimo kĩa igũrũ kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ maithori, kĩrathimo kĩrĩa kĩrehanagĩra wega wa Ngai, nĩkĩo twarathima andũ aya nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Thank you so much, Nino. Thank you, the Wamunio. Hi, Zippy. How are you? Good to see you. Hi, Joy. Good to see you. Welcome to the second year. Hi, Dolcas. Thank you, Kefuru. Thank you, Mwalimu. Thank you, Gideon. Thank you, Mwana Ithe witũ. Thank you, Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũine ngucagia Jesu ngucia rĩu. Atĩ ithe wa mwanĩki rĩu we nĩwe ũĩ rĩu kũratuĩka atĩ Elizabeth rĩu ndoĩ. Gucagia Jesu gucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku, ndĩ mũndũ mwĩhia ndeithagia, ndigage kwĩhia nduĩke tawe, ndigage kwĩhia nduĩke tawe, heaga irio cia ngoro-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, njĩkĩra hinya ngoro-inĩ, na ũndongorie mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Indo ciothe ciuma Irio ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, na ici nĩ imwe cia irio tũhete Mwathani, ciarehwo nĩ ndungata ciaku nĩgetha itungate wĩra waku. Mwathani, ciretĩkĩrĩka harĩ we ũciamũkĩre, na ithuĩ Mwathani tũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku o mũndũ rita rĩake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Nĩ tũkwenda kũgweta na kũnyita ũgeni bamĩrĩ ya Michael Munio, ithe na nyina wa Munio mũtikĩrũgame. Ũmũthĩ tũrĩ arathime tondũ service ĩyo ĩngĩtuma na andũ angĩ o a kwanyu. Rĩu nawe no twĩna andũ aya me harĩa, ũkai o haha, matangatho magĩũka, ũkai oro haha. Rĩu andũ mũrata, arata, akristiano mũndũ nĩ atiganaga nao, no arata mũndũ athiaga nao. Andũ acio rorai na hau, andũ acio ĩyo nĩ bamĩrĩ. Mũthuri ũcio etagwo Michael Munio, rĩrĩa ũkwaragia ũhoro wa arimũ, ũcio nĩ mwarimũ. Mũtumia ũcio wake Morris, mũthuri ũcio wĩtagwo Michael Munio nĩwe ũtongoragia kwaya na nĩ mũtongoria wa kwaya kũrĩa St Paul's Mũkũyũ-inĩ, tondũ nĩkuo mathomaga. Mũtumia ũcio wake etagwo Cecilia, nĩ mwarimũ wa Sunday school kũrĩa Mũkũyũ-inĩ. Kairĩtu kau ke hau gatagatĩ getagwo Zipe, nĩko kao kahinganda na nĩko kao ka, ka nĩko kahinganda rĩu, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ũguo, nĩko kahinganda. Yes, na nĩ wa Sunday school na nĩ wa brigade. Oh, nĩ wa rĩu ndona nĩ wa teens rĩu kwanja, nĩ teenager. Yes, nĩ teenager. And then we have Joy. Joy nĩwe mũirĩtu wao wa kerĩ, arĩ mwaka wa kerĩ areka nursing. Is that true, Joy? Yes, areka nursing kũ KU. Rĩu kĩrĩa gĩgũtũmĩte moke, tondũ twahoire nao mũirĩtu ũyũ akĩingĩra university, oh, akĩingĩra form 1, nĩguo twarutanirie nao akĩingĩra form 1, tũgĩtwarana mĩaka ĩna, rĩu araingĩra university, rĩu e mwaka wa kerĩ. Megũkĩte kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mwana wao kũingĩra mwaka wa kerĩ. Nĩ wona ũrĩa Nehemia ekaga? Ingĩ tũgeithiei. Mwathani agocwo. Ndabundithio nĩ kanoni mũtumia nĩwe wambagĩrĩria. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Cecilia Wanjirũ wa Kũng'ũ, nĩ honokete. Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, tũgatwarana hamwe nake, na nĩ tũraigua o kwĩhitha harĩ we. Ũmũthĩ nĩ twathomithio mũno ũhoro wa gwĩkĩra rũgiri na gũthiĩ na mbere na kwĩhokera Ngai mĩtũrĩre itũ. Na nĩ thengiũ mũno mũtungatĩri, kwĩ mũndũ warahũrwo. Thank you so much. Tũkwarahũka, Ngai nĩ egũtũteithia. And may God bless you. Nĩtũmwendete, na nĩkĩo tũrabuata mũtungatĩri, tondũ nĩtũtwaranĩte nake rũgendo na tũtingĩgĩtigĩra gatagatĩ. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime, nĩtwamwenda, korwo nĩ hakuhĩ no tũkage, no rĩrĩa twakĩhota no tũrĩgĩũkaga nĩgetha tũgĩtungate kũrĩa kũngĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai. May God bless you. May God bless you. Praise God. Amen. Praise God once more. Amen. Kwa majina naitwa Zipora Wamboi na nimefurahia kuja kusoma na nyinyi. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Joy Wangui wa Kung'u, na leo nimefurahi sana kushiriki na nyinyi na nimebarikiwa. Asanteni. Mwathani agocwo. Nderirwo bamĩrĩ nĩyo yanjagĩrĩria, mũthuri akarĩkia, nĩ kanoni wandutire ũguo nĩgetha hangĩkorwo hena igeca akarũnga. Mwathani agocwo rĩngĩ. Harĩtwa njĩtagwo Michael Kung'u, nĩ njenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia, ngaigua kũmũtũrĩra tondũ nĩ Ngai mwega. Ndirĩ ndona handũ andirikĩte, hĩndĩ ciothe athiaga akĩnũngaga, akandongoria na akanjĩka wega. Ũmũthĩ ndaigua wega, tungatĩri ndaigua wega. Niĩ ndithiraga kanitha, no ũmũthĩ ndaigua wega. Ndaigua wega. Nĩ thiaga kanitha, no ũmũthĩ ndaigua wega mũno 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 mũno. Koguo inyuĩ mũrĩ andũ mena mũnyaka, ngĩkorwo mũndũ agoka akarĩa akahũna. Ngoragwo ndĩ wa kwaya, koguo hĩndĩ ĩrĩa kwaya ĩkũinaga kũiguaga wega mũno. Ona rĩrĩa mwarĩ Christ the King kũrĩa Kenyatta Road. Kenyatta Road, I purposely was there because I like singing. Na Canon nĩ akoretwo agĩtũ support thĩinĩ wa kwaya mũno mũno, na no tũrathiĩ na mbere ona gwaikara ũguo tũrĩ oho, no tũreka atĩ no twende mũno gũka gũcera, no nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩrĩa Mwathani arĩkinyanĩria ihinda rĩake. Canon is my friend, nĩ tũtungatĩte nake gwa kahinda ka mĩaka ĩtanyihĩire 6, and I think I am and we are as a family the product of him. Maũndũ marĩa atũkinyithĩtie twĩ family nĩ makĩrĩte ikĩro nyingĩ twakoretwo thutha ũcio tũtarĩ nacio, tũkaigua kũmwenda. Niĩ na family yake, ithuĩ na family yakwa na family yake, tũiguaga tũrĩ andũ manyitanĩte mũno. Koguo mũtungatĩri auga thaa 8 kana thaa 9 ũngĩenda kwaria na Canon akoragwo eho, na nĩyo he project twaciragĩra thaa 9 cia ũtukũ. Ndĩmwĩre twaciraga thaa 9 project, na project icio ciothe twaciragĩra thaa icio gũtirĩ ona ĩmwe ĩtahingire. All of them, all of them they are there. So woka mũkũyũ-inĩ nĩ ũgaciona. Twacirĩire ũhoro wa rũgiri tũgĩaka hĩndĩ ya COVID, tũgĩcirĩra ũhoro wa generator ĩho, tũgĩcirĩra ũhoro wa broti ĩho, na twaragia thaa 9 cia ũtukũ, na gũtirĩ mũndũ aiguaga ta aragia ũrĩa ũngĩ. Ngai wa muoyo akũrathime Canon. Korwo nĩ voti ĩvotagwo mũtingĩrĩ nake haha, tondũ niĩ ngĩrĩ chief campaigner ndakaume mũkũyũ-inĩ, no tondũ nake bishop ahoyaga Ngai akamũria ũrĩa ekwenda, Ngai nake akĩaria akiuga Canon oke gũkũ. Nona itoĩ maũndũ maingĩ ngwĩciria nĩ muonete nĩ okire, o ta ũrĩa ithuĩ tuonire nĩ twatigirwo, kana tiguo kĩrĩa andũ a Ngai, inyuĩ nĩ muonire nĩ okire, na ithuĩ nĩ tuonire nĩ twatigirwo. Mũrĩ andũ ega, andũ a gũkũ mũgumo-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndoka mũtikananyingate, tondũ niĩ ndaigua ta ingĩũkaga gũkũ, njũkage o gũkũ ndindage kuo, tondũ nĩ kwega. So I also want to say I'm so grateful Canon. Augire this class of my daughter nĩ project yake, na niĩ project amĩoire na gũtirĩ mũndũ wamwĩtwo no augire ũguo. Korwo ndĩmwĩraga project yaku na nĩ ndĩmũ-update-aga, na ngũhope ona project ĩno ndĩgũthirĩra haha, ona kĩhikanio gĩoka ngwĩciria no ũkanyitithania. Rĩu wĩharagĩrie o kũrĩa ũgakorwo rĩ, no ũkorwo no ũgeka atĩ, na angĩkorwo atarĩ gũkũ nĩ agakũrĩhĩra tigiti ũthiĩ, tondũ ũguo nĩguo rĩu twendaga. So Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. And Canon, you have a place in our heart as a family, and you have a place in my heart as a person. May God bless you. Thank you. Thank you so much. Mũthuri ũcio twatungatire nake e chairman wa Kama, koguo arĩ chairman wakwa wa Kama. Rĩu koguo rĩu tũkĩarahũka ta athuri, tũgĩkĩra rũthingo rwa kanitha ta athuri, makĩgũra generator atĩ thitima ciora. Rĩu mũkũyũ-inĩ matimenyaga kana thitima nĩ ciũrire kana itiũrĩte. Athuri nĩo mekire ũguo. Tũratungata nake, tũragũra kĩea kĩa mirioni 8.5, na tũgĩtiga nĩ kĩarĩhĩka. Athuri, koguo niĩ nĩ njũĩ andũ mangĩenda no meke atĩa. Rĩu mũngĩkĩenda kũmenya ũrĩa ndekaga, rĩu acio nĩ andũ amwe, tuma na Solomon Kĩige na mwendwa wake, ndiĩ kana nĩ mainũkire, onao moima gũkũ service ĩyo ĩngĩ megũkĩte o gũthoma. And so thank you, thank you so much. Tũmahe ngeithi wona mathiĩ matware. Thank you, thank you so much. Twarai ngeithi icio. Tũtirĩ na maũndũ mageni, no nĩ tũrĩ na homework. Ũmũthĩ nĩ tũrainũka na homework. Koguo ĩno nĩyo homework. Wa mũhĩa ĩno nĩyo homework ĩrĩa tũreka kiumia gĩkĩ. Koguo rĩu wĩharĩrie rĩu wandĩke homework ĩno. Ĩno ndĩrenda wandĩke ĩĩ, kana woe thimũ ũhũre kabica kau. Ĩĩ, wona wainũka wakĩmani rĩu ndagũcokia kũnene mũno mĩaka mĩingĩ mũno rĩrĩa wekaga kĩgeranio, ũcarie meaning ya ciugo icio, kiugo struggle, powers, authorities, forces and devourer. Ũcarie ciminaga atĩa. Mwarimũ Ngeco, wĩke assignment ĩyo. Nĩ nĩ ũmenyerete kũheana assignment, rĩu ũmũthĩ niĩ ndĩrakũhe. Haya, warĩkia ũguo, homework ĩyo ĩngĩ ya kerĩ, kĩũria gĩa kerĩ, ũrore ciugo icio irĩ ithano thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, bamĩrĩ-inĩ yaku, ĩrĩa ĩ ciana ciaku na kũrĩa ũciarĩtwo na kũrĩa umĩte. Nĩ atĩa ciugo icio ithano ci affectĩte mũtũrĩre waku? Akorwo nĩ forces, nĩ mahinya marĩkũ ũngĩona ta mararuta wĩra gwaku? Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ, nĩ ngũmũikĩria woro-inĩ koguo mũtigathĩne. Nĩ maũndũ marĩkũ ma ũcaitani ũngĩona ta ma-affectaga mũtũrĩre waku? Maũndũ matarĩ ma kawaida ma-affectaga mũciĩ waku, ma-affectaga wĩra ũrĩa ũrutaga na biacara ĩrĩa ũrutaga. Kwĩ maũndũ matakoragwo me ma kawaida, tondũ niĩ toguo mũtungatĩri arĩ oiga, ũndũ ũmwe andũ tũgianaga naguo, ũkona andũ nĩ mathoma no mũndũ agatwara agiĩkaga atarĩ ona wĩra, ũkambĩrĩria ka project gatirĩkaga, is not kawaida. Ũgathomithia ciana igacoka igatuĩka arevi, is not kawaida. Ũcio ti ũndũ wa kawaida. Mwana ũcio nĩ wamũtwarire kanitha na agĩcũkũrĩrwo, is not kawaida. Mwana ũcio gũtũraga ũrevi-inĩ is not kawaida. Famĩlĩ-inĩ yanyu no gũkorwo kũrĩ andũ wonaga ng'ania ndahikire, ona ng'ania nĩ tũrĩ sister e ciana cigana ona itarĩ ciahika kana ikahikania, icio kawaida. So ũrore nĩ maũndũ marĩkũ na ũmandĩke handũ. Assignment ĩno tũramĩruta na tũgũkorwo tũkĩmĩ carry on for the next 3 Sundays, tondũ nĩ tuguo tũgũkorwo tũkĩhunjia ũhoro wa mbara cia kĩroho. Kiumia kĩa mweri 27 ũgĩũka, ũkanoka wandĩkĩte maũndũ macio, tondũ mũthenya ũcio nĩ tũgetana igũrũ. Ngwĩraga andũ arĩa moima service ya gĩthũngũ, a Filipi 4 na kamũhari ga 19, Ngai akĩra Paul, akĩra andũ a Filipi atĩ nake Ngai nĩ arĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mwendaga. Kiugo gĩa gĩthũngũ kiugaga, and God will supply or will meet all. Kiugo all kĩminĩte maũndũ mothe. So mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo na service ya kũgeria kũharagania mĩako ĩmwe caitani akĩte gwitũ, tondũ akire we ũkĩmũhe gĩtĩ, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga rĩu ũyũ rĩ twamũtigĩire o Ngai. Aca, is not kawaida. Ndũngĩkorwo wakuire mwana mĩeri 9 agacoka atũre akomaga mũtaro. Sio kawaida. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrore mũtharaba wa Kristo. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma caitani, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe, ũtũteithie Mwathani na ũndũ wa tha ciaku. Hĩndĩ ĩno twambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa kũrũa mbara ya kĩroho, na nĩgetha tondũ rĩu nĩ twambĩka mbara na ũrĩa mũũru, tũteithie gũikara twĩiguĩte, tũteithie gũikara twĩohete indo cia ita cia mbara, na ũtũteithie ta ũrĩa ndungata yaku Nehemia ekire, guoko kũmwe gũkĩnyita matharaita ma gwaka, guoko kũu kũngĩ gũkĩnyita mahoya, na ũtũrũngĩrĩrie njĩra iria ciothe tũkũgera kiumia gĩkĩ na mweri ũyũ ithuĩ twĩ ndungata ciaku, nĩgetha tũkona ũhonokio ũtagathira, na nĩgetha muoyo-inĩ ũyũ wĩ wa ngariũko tũgitagĩrwo na gũteithio gwaku kũrĩa kwega. Na rĩu Mwathani mwene hinya wothe, nĩwe twamũneana moko-inĩ make, nĩgetha amũhe hinya wa kũrũa mbara ya ũrĩa mũũru, amũteithie kwĩhanda wega, amũteithie gwaka thingo nĩ ũndũ wa mĩciĩ yanyu, nĩ ũndũ wa ciana cianyu ikũraya na irĩ gũkuhĩ, nĩ ũndũ wa arĩa mũciaranĩirwo nao. Mwathani amũteithie gwaka thingo nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mũrutaga, marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo, kũrĩ kũrĩma ona kũrĩ kũrĩithia. Mwathani witũ aromũrathima mũkĩinũka. Mwathani witũ arokorwo arĩ hamwe na ciana cianyu iria iraingĩrire university mweri-inĩ ũyũ wa kenda, arokorwo arĩ hamwe na ciana cianyu iria irĩ university o ta ũrĩa Joy arĩ thĩinĩ wa university. Arohe ciana cianyu ũũgĩ wa gũtua matua marĩa magĩrĩire, nĩgetha mamenye mathiĩte gũthoma, matikae kwĩingĩria ikeno iria ingĩtuĩka thĩna. Mwathani aromũhe na arohe matũ manyu gũkorwo mategetwo, nĩgetha maigue mũraramo wa mũcukani. Arotũma maitho manyu marahũke na maracũke, nĩgetha mone caitani akĩhanda ria thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ngai ũcio aromũrathima, aromwĩka wega, arotwarana na inyuĩ kũrĩa mũgũthiĩ kiumia gĩkĩ, na aromũrathima, arorathima wĩra wa moko manyu, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Na o ta ũrĩa mũtumia akuaga nda mĩeri 9, Mwathani arotũma muone kĩrĩa mũtũrĩte mũkuĩte. Mweri ũyũ ũrokorwo nĩ mweri wanyu wa gũciara kĩrĩa mũtũrĩte mũkuĩte. Mwathani aromũrathima, aromwĩka wega. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na gĩtwarane hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Mũgĩe na wiki njega, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na rĩu tondũ nĩ twambĩka mbara, ũikare wĩiguĩte, tondũ caitani nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo counter attack. Tikĩ? Counter attack. Koguo nĩ wega ũikare wĩiguĩte na maitho maku makorwo meiguĩte, nĩgetha ũmenye caitani agĩgũkĩrĩra. Na nĩkĩo rĩu tũraina nakĩo kĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesu muoe kĩ matimũ na ngo. Tũkĩre yua neighbor gĩa na wiki njega, mwĩre agĩe na wiki njega. Oh, hena mwarĩ wa ithe witũ, abai mũtige, abai mũtige, abai mũtige. He mwarĩ wa ithe witũ ũrokire. Good. Mwarĩ wa ithe witũ ũyũ arokire araikara gũkũ. Ũka mwarĩ wa ithe witũ, ũka, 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 ũka na ihenya, ũka. Ndiũkwaria no nĩ ngwenda kũmũmenyithania nake. Mwarĩ wa ithe witũ ũyũ arathomaga ĩ, ũka haha, ũka haha. Etagwo Jane Nyambura. Jane Nyambura arathomaga kanitha wa Christ the King, Kenyatta Road, no rĩu e gũkũ araruta wĩra gũkũ gwitũ na ararutithania wĩra hamwe na ithuĩ. Araikara ona haha mortgage, oh? Royo, araikara Royo, nĩkuo araruta wĩra hakuhĩ na broti ĩyo ĩtagwo Royal Hotel, nĩkuo araikara. Koguo ithuĩ tũtiakĩmwĩra karibu, nĩ twamwĩra karibu, karibu sana thĩinĩ wa kanitha. Na nĩ wa kwaya, Morris ũyũ nĩ wa kwaya. Ĩĩ, nĩ arainaga Kenyatta Road, nĩ arainaga rĩu. Koguo akorwo aga kũina rĩu nĩ ithuĩ twarega aine. Thank you so much, thank you mwana wa ithe witũ Jane. Nĩ ingĩariganĩrwo tondũ nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndinera ageni megũ ndinamenyithania ageni, na nĩ ekire wega mũno nĩ kũhũra mbara ĩyo tondũ rĩu nĩ ndaririkana. Anake, ũkĩrai, mũgwĩtwo nĩ Jesu mweke matimũ na ngo.